Thibitarĩ-inĩ mũnini wa Kĩamũtũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ kwa abithaa ũrigitani matabanĩirie mathomo ma atumia aritũ kuma wadi-inĩ ya Ngariama. Hĩndĩ ya mathomo maya atumia nĩ mahinyĩrĩirio gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ kaingĩ nĩguo gũthimwo mĩrimũ ya kũhaica thakame, amu nĩ ũtuĩkĩte kĩhumo kĩa ikuũ cia atumia aritũ. Nĩ tondũ nĩ tuonete mathĩna maingĩ marĩa mekuo thĩinĩ wa atumia arĩa mohete nda, makĩria nĩ high blood pressure kana thakame gũthiĩ igũrũ, na mũrimũ twĩtaga preeclampsia ũrehagwo nĩ high blood pressure, na mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ among the highest killers thĩinĩ wa atumia arĩa aritũ ũngĩaga gũthondekwo. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ matarĩtwo kũroraga kĩrĩa mararĩa na magakorwo magĩthingata mĩtaratara ĩrĩa mahetwo nĩ arigitani nĩguo kwĩgitĩra hamwe na ciana iria makuĩte. Kaingĩ nĩ ũmenye matakoragwo naguo, na ũndũ ũngĩ ũkoragwo thĩinĩ wao, kũrĩ mũndũ wĩigagĩrĩra atĩ no agĩrĩre mwana thibitarĩ nene, ndakoragwo akĩmenya atĩ ndagĩtarĩ ũcio wĩ thibitarĩ ĩyo nene no ũcio wĩ Kĩamũtũ mathomete gĩthomo kĩmwe, o erĩ no mahote gũkorwo magĩteithia mũtumia at any stage, ona kũrecognize mathĩna mangĩtũma mũtumia ndakagĩre mwana maternity ta ĩno. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga atĩ rĩu matirĩ na guoya wa kũgĩa ciana. Mathomo mau tũthomithua nĩ tũthomithio wega. In fact mandagĩtarĩ gũkũ I think they are the best. Thibitarĩ ciothe na clinic gũkũ nĩ mandagĩtarĩ marĩa the best. Gwakinya nĩ kũhandwo tondũ nĩ kũmataga na nginyagia barĩ gwe ũrahandwo rĩu aroka kwĩ weũ, nĩguo nake akagĩa mũraro akauga ngenda kũthi bandũ bau rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, tũgakorwo tũkienda gũka marita maingĩ. Nĩ twatarĩrio ũhoro wa gũkaga kliniki, mũndũ agokaga kliniki tene nĩguo abotage gũkorwo akĩmenyererwo mwana wake ũrĩa arakũra na agĩtũmĩra ndawa iria arabũthĩrwo, na nĩguo in case ona mũndũ akorwo ena mĩrimũ akorwo mwana na aramenyererwo mĩrimũ icio na kũgirĩrĩrio mĩrimũ ta HIV. Ũhoro wa kũrĩa toro mũndũ arĩage maita maingĩ. Haya wa kerĩ, indo iragũteithia ta rĩu cia gũcokia thakame, cia gũkorwo na appetizer, ũhoro wa kũnyua maĩ mũno, maũndũ ta macio ũguo na matunda. MCA wa Ngariama Mũrĩithi wa Kĩbĩnga nĩ eranĩire gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere, akĩra atumia mahũthĩre thibitarĩ wa mũingĩ wa Kĩamũtũ. Nĩ ngũria ithuĩ athuri arĩa aikari a Kĩrĩnyaga arĩa atumia ao mohete nda nĩ mame encourage mathiĩ clinic matendwo nĩgetha makorwo onao makorwo me part and parcel ya gũthingatia ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ciao. Ihinda-inĩ rĩu Kĩbĩnga nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa moetwo nĩ thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga itongoretio nĩ gavana Anne Mumbi Waigũrũ nĩ ĩcugurĩkĩrĩte maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ndaya mũno na njĩra nene mũno, nĩ tondũ ona budget ya Kĩrĩnyaga ũndũ ũrĩa gavana ekagĩrĩra mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ ona thĩinĩ wa budget. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.